Ndutagaja ngihoka muthenya waku atinda uri mwega muthenya murangire muthenya muhoreru ari ni muthenya wa Jumamothi na ithio guko gwa Gikuyu TV riu tukiharireirie na ngatha ya mohoro ya Gikuyu TV gukorwo tugikurehera maria twatinde tugikumathira ririkana ni mohoro kuma guko bururi-ini na udumwe na matura-ini kuria tukoragwo tukiingira ni njitagwo Moses Kanyira na ndukariganirwo turi na mutauri wito na njira ya cieko etagwo Zipola wa Mwangi na hatire undu utagaja nitweranire nitugoka haha muthenya wa umuthi niguo etagwo Friday ndwendaga maundu maingi watinda atia ni ndatinda wega na ndinatinda guku twarikanire ni kumira guthie matura-ini tondu Gikuyu TV ni mururi wa Mugikuyu gukorwo tugikinyira andu aitu na ndatinda county-ini ya Murang'a na nguthiete kuya maoni ma itua ria igoti kana igoti muthenya wa ira majaji atano igoti-ini ria high court kana igoti-ini ni marakorirwo mang'aura mendekithia kana wendi wa kugarura gatiba kugerera BBI na riu ningwenda kuigua ndiriri hi maoni mao megie igoti gutua mutaratara ucio urekirwo na njira ya kwagarara watho hana ate no ni mohoro-ini maitu ngucianirwo kana rwa gatatu koguo mwiroreri wa Gikuyu TV agithengia gathenge no hareheragwo tiriri tondu no kwaria na kuiguana ti hareheragwo thenga nicio mburane ni guthenga hanini ethegati atuthikiririe niguo ni mohoro maitho ma Gikuyu TV thaa imwe gigutamburukiria njitagwo wa maitha wa Njoroge na ni uguo ngwirire njitagwo Moses na tukembiriria wa maitha ni ati ni kimera kia mbura ya njahi na mbura nene ya kimera kia njahi na iria ithiete na mbere na guthanda na guka bururi-ini ni irigeirwo gukorwo ikinyihanyiha kana kunyihia uritu wayo kwambiriria muthenya wa umuthi na muthenya wa rucio thutha wa gukorwo ithecete thi ogutheca o ni kuringana na riboti ya ica ikuhi irerekereirio ni ruhonge rwa urethi wa riera o riri nao aikari aicigo itiganite bururi-ini mathiete na mbere na gutara hathara nene iria irakorwo makihofanirio ni miariro ya mai na matuika maria marakorwo magikorwo makianika guku bururi-ini kumana na mbura ino muigai wa Gathungu mwandiki witu wa mohoro ni urakindira ici kinyeria na riu mbura ya ithimi cia muigana wa milimita 30 nirikitie guthandana icigo ngurani guku bururi-ini ruhonge rwa rathi wa riera rukianirira uhotekeku wa mbura ino gukorwo ikinyihanyiha kwambia muthenya wa umuthi na nirianirira riroka o riri nacio icigo itiganite irathie na mbere na gutaririra hathara nene iria irehetwo ni kiguo kia mbura ino mwena wa Thika ari komwe gwa icigo iria ihutitio muno kumana na wagi wa mitaro miagiriru ya gute mai ma giko kutoka na kama mkaji wa Thika. Mimi nimeshangashwa na hii maji imejaa ikafurika, imeadhiri hata shule huko, imeingia ndani. Sasa hata hii barabara maji imefunga, hata hii karabati maji haiendi. Kwa hivyo ni vizuri, tunaweza ona ni vizuri hiyo barabara iangaliwe, maji ifunguliwe. Kutoka na huko maji hiyo imekuja, nduthi yetu tukakuja ikakwamia ndani na ikaribidi sasa tutoe viatu tusukume. Hii maji tunaona ita affect watoto kwa shule sababu hii maji iko mabeba masiwenji takataka mingi na watu wanapitia tu wanakanyanga, kwa hivyo hiyo inakuwa ni ugonjwa. Na hii serikali ifungue hii maji, tunaona government ya Kiambu ikuje ifungue hii maji ijue vile itaenda, alafu maji itafutiwe njia, maana hii maji tu ni njia imekosa. Hata mkiangalia hii maji ni njia imekosa, mahali maji imekuwa imepitia kuna jengo, unaona hata maji ikija sasa inafurika na bado mvua ikiendelea kunyesha njia sijui kama itapitika. Thukuru-ini wa muthingi wa Thika School for the Blind ni komwe gwa kuria kwiheirwo muno nyumba cia arutwo cia toro na miena imwe ya wabici ikihuririrwo ni mai na kumatiga matari na uikaro. Imeharibu shule, maana unajua ikishaingia kwa shule sasa watoto kutembea kwa hiyo shule unaweza kukonjeka miguu ama usikie mtoto amekonjeka hii ugonjwa ya corona. Hii maji imepepa kila kitu, takataka yote imepepa. Na hathara ino yukite o riri nayo thirikari iri ihenya-ini ria guthurima icigo iria ihotereirio muno ni thina uyu na niguo gutangikira family iria itigitwo itari na uikaro icigo cia West Pokot, Nyatike, Bundalangi, Tana River na miena ya Siaya ari imwe iria cieheirwo makiria. We also have the road through Kinamba to Murang'a that is also under construction. If you look at all these, probably you can challenge also those who are saying that the government is doing nothing. This is just concentrated within one area.
And there are other projects. If we go to Suswa area, there is also another road that is passing through, starting at Suswa all the way to Ngong. And there is a lot that will be done. Also the Liloni Mau Summit dwelling, which will reduce the travel time from Nakuru to Nairobi down to 1.5 hours. Oguna arĩtie ũũ arĩ mwena wa Naivasha hĩndĩ ya gũthũrima waki wa bara ya South Lake, akĩgweta ta ĩmwe ya tabarĩra ya mwanya iria ikũrehe ũthii wa na mbere gĩcigo-inĩ kĩu, mĩario ĩrĩa ĩcokete kaiyũkio nĩ County Commissioner wa Nakuru Erastus Mbui. Areas where that have had flood, we know them, we mapped them out. Areas of Budalangi, areas of Nyatike, areas of Kano, areas of Tana Delta. All those areas, have been mapped out by the government, and the government has put measures in place to ensure that where there are projects ongoing, to ensure that there's no more flooding, people have been advised to move on to safer grounds so that we do not end up with the situation that we have been able to experience in the past. So areas like Tana River, people have been advised to move to safer grounds. Areas where we have had also, like areas of, how do you call this, West Pokot, where you have mudslides that, where many people lost their lives. Kwa kahinda-inĩ gaka itena rĩa kilomita 19 rĩa waki wa barabara ĩno nĩ rĩrĩkĩrĩire, o arĩ kũringana na engineer Johannes Obwoja kuma rũhonge-inĩ rwa waki wa bara cia icagi-inĩ rwa Kera, na ũrĩa ugĩte gĩcunjĩ kĩrĩa gĩtigarĩte nĩ gĩkũinĩkĩrĩrio ihinda-inĩ rĩa ciumia ndare ciũkĩte. The length of this road, Moi South Lake Road project, is about 20 kilometers. We have so far done 19.5 kilometers. What is left is only about 0.5 of a kilometer, and we are looking forward to completing that in, say, a month's time. On the issues of flood, we are still trying to mitigate on them. Ngĩhuhĩra mũrũri wa Mũgĩkũyũ, njĩtagwo Mũigai wa Gathũngũ. Mũigai wa Gathũngũ thutha wa kũhuhĩra mũrũri wa Mũgĩkũyũ. Rĩu nĩ mbura gũgĩthandana. Na wa maitha kũrĩ andũ makona itherũ. Ukona mundu ni ari mugunda munene mbura ikaura wira wake no kuvurera itura ndangihanda rũrĩo ndangihanda thara ndari kindu angihanda no kuvurera kũu mbura ithece thĩ matioragio mundu ekaga ũrĩa kwenda gwĩciria ngicoka we kirime nake ndarari magoka gukuhoya irio kana na kugera gwaku mũgũnda agakohora mbembe ũtukũ abatiũragia megĩtagwo kĩrĩndĩ kĩa mutha na tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ ndũgamo nĩ thiĩte na mbere na kwĩyumĩria na nĩ rũhonge-inĩ rwa ũgima wa mwĩrĩ kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ na nĩ kumana na wagi wa mĩthaiga kana ndawa na nĩ thĩinĩ wa mathibitarĩ kana thibitarĩ nyingĩ cia mũingĩ. Atongoria a ikĩro itiganĩte nĩ mahinyĩrĩirie ũrũgamĩrĩri wa kaunti kwĩyumĩria na nĩguo kũrigicũra kĩriga gĩkĩ ta ũrĩa Sam Njuguna aratarĩria. Atongoria a kĩũteti hamwe na ndini kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ nĩ makaĩte kumana na wagi wa mĩthaiga thĩinĩ wa mathibitarĩ ma mũingĩ kaunti-inĩ ĩno, na kũrĩa maugĩte aikari a kaunti ĩno matigĩtwo makinyamarĩka kumana na wagi wa motungata thĩinĩ. Munini wa gavana kaunti-inĩ ĩno Ndagĩtarĩ Caroline Karũgũ akĩũria gavana wa kaunti ĩno nowe Mutahi Kahiga gũtigĩrĩra nĩ ambatiria ikĩro cia mathibitarĩ thĩinĩ wa kaunti. We have a big problem because right now our hospitals don't have medicine, and I want to call upon the governor to do whatever it takes to ensure that, especially for the prescription medicine, that we have those in our hospitals. I have teamed up with a few foundations and a few hospitals, including Kenyatta Hospital. I'll be bringing a medical camp in another 2 weeks to this community so that we are able to dispense some of those most needed prescription medicine for blood pressure and diabetes. Kĩaria hĩndĩ ya kũnyagia irio kũrĩ etĩkia a ndini ya Gĩithĩramu na arĩa maikaraga thĩinĩ wa matũũra ma Manjegi rĩrĩ marakũngũĩra mũthĩ wa Eid Fitri, rũgagĩtĩkĩra nĩ makũrĩ na thĩna thĩinĩ wa rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ, na kũrĩa ugĩte thĩna ũyũ ũngĩaga gũkorwo ũgĩtuithanio na ihenya no ũcũngĩrĩria ona gũtharara kwa mĩhang'o ya ũrigitani thĩinĩ wa kaunti ĩyo. It's a serious issue, especially for a county that like ours that is bedogged with non-communicable diseases. There's a real need because people don't have prescription medicine. These are medicines that you must take. So that is why I have reached out to partners in hospitals so that we can come and if we give maybe
3 months dose, that should be able to sort out the patients until perhaps the governor is also able to lobby for funds to come into the commodity space. When we had atongoria handini kaunti-inĩ ĩno na arĩa marĩtie na andĩki a mohoro makihinyĩrĩria ũrũgamĩrĩri wa kaunti ĩno kwĩyumĩria na gũtarĩria ndũgamano ĩno ĩtũtungĩirie rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ ona thengia ya gũkorwo kũrĩ na kĩgĩna kĩgayagĩrwo rũhonge rũrũ. Health investment and uncoordinated response and interventions among various stakeholders. We are greatly concerned that many users of public health services, especially persons with non-communicable diseases, including mental health, cancer, diabetes, and hypertension, continue to face an unabated shortage of essential drugs and commodities. This has significantly increased the cost. Mũikarĩri gĩtĩ wa mũngano ũyũ wa atongoria a ndini nĩwe Simon Njoroge akiuga nĩ kĩeha kuona arwaru magĩthiĩ na mbere na kũnyamarĩka ona thengia ya gũkorwo nĩ marĩhaga magoti. People who are hard hit economically are being forced to pay unbearable costs to stay alive. This is such a drawback to the war on non-communicable diseases which ravage our county. We ask the county government, especially the County Assembly Health Services Committee, to quickly give a status update on these essential commodities. Andũ-inĩ ha Gĩkũyũ TV, niĩ njĩtagwo Sam Njuguna. Na mohoro maya ma thaa imwe cia hwaĩ-inĩ marathi na mbere gũgũkinyĩra kuma gũkũ gwa Gĩkũyũ TV tukimarekereria rĩera-inĩ imwe kwa imwe kuma Rwere kana mũhuro wa ũmotho kana mũhuro wa gatagatĩ ka mũciĩ mũnene wa Kenya Nyairobi nĩ ũigua makiuga nĩ katikati mwa jiji la Nairobi. Haya, na tũgĩthiĩ na mbere na ndeto ĩngĩ nĩ atĩ hwaĩ wa ira igoti nĩ rĩrakorirwo rĩkĩrũgamia itanya rĩa gũcenjia gatiba wa ya bũrũri ũyũ kũgerera mũtaratara ũrĩa ũrakoretwo ũgĩtwarwo thĩinĩ kana wambĩrĩirie gũtwarwo mbunge-inĩ cia matũra na thutha ũcio kana gakiumia gĩthiru ũkĩrĩkĩrĩria gũtwarwo mbunge kana nyũmba icirĩro inene na kũrĩa mbunge yahĩtũkirie na kiumia-inĩ gĩkĩ nayo mbunge ya Senate ĩrakorwo ĩgĩka ũguo. Na rĩu atongoria ngũrani nĩ marutĩte mawoni mao igũrũ rĩgiĩ riboti ĩno ĩrĩa ĩrakanjirwo kana ĩrateanĩirio nĩ igoti thutha wa gũtua atĩ mũtaratara ũcio nĩ ũkoretwo kana nĩ ũragararire watho. Na ũmwe wao akoneka arĩ mũnini wa mũtongoria wa bũrũri na mbũtũ yake arĩa marauga atĩ nĩ maroneka magĩikia mũhwo kana kiona itua rĩu rĩratwaranire na wega ũkĩririkana kana gũkĩririkana wa maitha atĩ timu ya munini wa mũtongoria wa bũrũri ĩtagwo Tanga na nĩ kũrarĩ na ĩrĩa ĩrakoragwo ĩrĩ yonekaga ĩrĩ mwena wa munini wa mũtongoria wa bũrũri kana President Uhuru Kenyatta na Raila Odinga. Rĩu igoti thutha wa gũgĩtua itua rĩu mũthenya wa ira nĩ marakĩonekana ona okorwo matirakĩaria mũno matiraga kũrekia gĩthimairo makĩonania hihi ũndũ ũcio tũramakenirie. Na niguona oho mwandĩki witũ wa mohoro niwe Moses Kanyira nĩ gũcerete mĩena ĩtiganĩte bũrũri-inĩ kũigua mawoni ma Kenya igũrũ rĩa itua rĩrĩ rĩa igoti rĩrĩa rĩrakorirwo rĩgĩteanĩria kana rĩkiuga mũtaratara ũcio wa BBI ndũnarũmĩrĩra watho. Nĩ ndirũkangire kũndũ kũingĩ no ũmũthĩ tũkwamba kũigua mawoni ma Korea Keno nĩ kaunti-inĩ ya Murang'a arĩa ndatindanie nao na ngamacokeria ngatho nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra kwaria na Gĩkũyũ TV moja kwa moja. Ĩno riboti ĩyo. Kũnyita ũgeni we mwĩroreri wakwa tũrĩ mwena wa Keno moja kwa moja ngĩgeria gũkũrehera mawoni ma ũrĩa andũ maragĩkua ũndũ ũyũ wa igoti gũkorwo nĩ rĩratungumanĩria mũtaratara wa BBI mũthenya wa ira thutha wa majaji atano kuga mũtaratara wa gũkorwo ũkĩgarũra gatiba kũgerera bill ya 2020 ya gũcenjia gatiba. Rĩu igoti nĩ rĩraugire mũbango ũcio ũrekĩtwo gũtarĩ maũndũ ma kũgerera watho kana kĩhoto nĩ kĩaunirwo na ũguo kĩrateanĩria ũndũ ũcio. Rĩu mũingĩ nĩ ndĩrenda gũkĩigua wĩna maũndũ marĩkũ kũrĩa matũũra-inĩ ĩgĩcoka kana gakiumia kĩrathirire ĩkĩhĩtũkio nĩ mbunge ya National Assembly nĩyo icirĩro na kiumia-inĩ gĩkĩ nĩ ĩrahĩtũkirio nĩ mbunge ya Senate na ũguo rĩu kĩrĩa kĩratigarĩte no gũgĩthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe gũtwarĩra
biru ĩyo kũrĩ mũtongoria wa bũrũri nĩgetha amĩkĩre kĩrore nĩgetha mũtongoria wa bũrũri ararĩ anengere IEBC mũtaratara ũcio nĩgetha nayo IEBC harĩrĩrie referendum kwa ihinda rĩa thikũ 90 no hararĩ ũndũ ũratigarĩte ũndũ ũmwe atĩ nĩ hararĩ macira marandĩkithĩtio igoti-inĩ na nĩ mararoraga makĩria ma macira mararĩ macira kana maũndũ ya Murang'a na nĩ ndĩrenda gũkorwo ngĩkĩmenya ũrĩa maũndũ makĩhana ikorwo ĩkĩrorwo BBI yagĩrĩirwo gũkorwo ĩkĩrora atĩrĩrĩ angĩkorwo Wanjikũ nĩ araremwo nĩ kũrĩha andũ arĩa me kũu rĩ tondũ no ithuĩ mũgetia mbia muongerere itĩrĩ mbeca cikaima kũ iria citarĩ ho rĩu angĩkorwo nĩ cikuongerereka rĩ cikuongerereka atĩa angĩkorwo citirĩ ho thaa ici rĩ cikuongerereka atĩa na andũ no arĩa na nĩ ndacemania na Buratha wĩ haha Buratha wĩtagwo atĩa niĩ wanjitaga Edwin kana Brown na hiyo ukiuga atĩ ũhoro wa igoti gũkorwo rĩratarĩria mũtaratara ũrĩa ũrarĩ wa kũgarũra watho marekire wega mũno tondũ BBI ithuĩ tũtimiũĩ na ithuĩ ta rĩu rĩ nĩ mandĩkĩte makauga atĩrĩrĩ ngathĩti-inĩ ũmũthĩ andũ acio nĩ mabatiĩ kũheana nginya mabuku ma constitution ĩrĩa ithuĩ gũkũ hatirĩ kĩndũ tuonire na tũgũkũ nĩ Mount Kenya region kũhĩtia mũno nĩkuo mũnene witũ akiumĩte hatirĩ nginya ibuku twakĩonire tũgĩthoma BBI ĩyo koguo ithuĩ haitũ tũtimiũĩ na mekire wega mũno kwanja igoti rĩekire wega mũno okorwo nĩ gũkorwo ĩgĩthiĩ na mbere ũngĩenda hihi nĩ maũndũ marĩkũ ũngĩenda marorwo rĩu rĩ niĩ ona ndingĩenda gũkorwo ĩgĩthiĩ na mbere tondũ ta rĩu niĩ ndimiũĩ koguo ona ndingĩenda andũ ndĩenda kũmĩigua ona kaba tũthiĩte o ũrĩa tũhana hatarĩ BBI ĩyo ndũrĩ kobi ona ĩmwe hihi ũngĩkorwo wonete ya BBI niĩ ndaiguaga atĩ no mbeca atĩ ciratũmwo kaũntĩ na rĩu rĩ niĩ ona hakwa ndiĩ ndaigua mbeca icio ciratũmwo nĩ cigana ndiũĩ ona ciratũmwo percent ĩigana ona iria citũmagwo tũtiũĩ gũkũ nĩ gĩcigo gĩa Keno na nĩ ndĩrathiĩ nyambatĩte nduĩkanĩtie kaũntĩ yothe ya Murang'a kwenda kũmenya mawoni ma andũ ma BBI niĩ njĩtagwo Moses Kanyira na no tũthiĩ ũguo ndĩrenda tũthiĩ njĩtagwo Dennis Maura Kamau Dennis Maura wa Kamau rũgama hau kamera-inĩ ũnjĩre atĩrĩrĩ wewe unatia mawoni ma BBI thutha wa igoti gũkorwo nĩ rĩrateanĩirie mũtaratara ũcio kuga nĩ magarania watho niĩ ndĩ ta Dennis ndĩraiga ndirenda ũhoro wĩgiĩ BBI tondũ tũtionete kopi tũtirĩ nacio na nĩkĩo ndĩraregana nayo korwo nĩ kĩndũ matũreheire tũkĩona nĩkĩo gĩkĩ rĩ no twĩtĩkĩre no rĩu rĩ tũtithomete kĩrĩa kĩho no kũigua tũraigua na wewe wacemania na ũndũ wothe wĩgiĩ BBI nĩkĩ ndirĩ ndatũngana ndareka draft thimũ-inĩ na gatiarĩ na maũndũ marĩa mothe mabati me gabuku-inĩ kau na nĩkĩo ndĩraregana nayo no rĩ ũkire hard copy yothe nĩguo tũthome na tũ understand ĩni haya rĩu ũrenda ũndũ ũcio ũcokerwo wothe kana ũngĩenda atĩa ĩcokerwo yothe na tũreherwo mabuku tũthome koguo itua rĩa igoti we ũngĩrĩthukio ũrĩa rĩratuire ũngiuga atĩa itua rĩa igoti nĩ rĩega haya no tũthiĩte oro wega ndĩrenda gũkorwo ngĩmenya atĩrĩrĩ werĩ mawoni ma BBI kana igoti rĩkorwo rĩgĩteanĩria mũtaratara wa BBI mũthenya wa ira ũngĩwoya na njĩra ĩrĩkũ ukiuga andũ no kũnyarirĩka maranyarirĩka ukiuga andũ no kũnyarirĩka maranyarirĩka nĩ kuga maranyarirĩka na njĩra ĩrĩkũ kwaga wĩra kuongererwo mũtũrĩre ũkorwo wĩ igũrũ mũno na maica magakorwo me igũrũ plus rĩu nona andũ mahingĩrwo rĩu gũtirĩ na umithio andũ marona na ndũngĩkĩhingĩra mũndũ ndarĩ kĩndũ gĩa kũrĩa kana gĩa kũnyua mwĩna ciana hĩndĩ ĩyo no ciranyarirĩka nĩrora mũtigathiĩ wĩra na no mũrendekana school fees ya ciana nĩgetha ciana cicokio cukuru na mwana agagũtwara gũkũ kanyitwo nĩ cukuru no macio nĩ mathĩna maingĩ mũno so BBI ndĩ na bata thĩinĩ wa mũtũrĩre tondũ wa rĩrĩ mambe marũmbũiye maũndũ marĩa mena bata na we nĩ ũracemania na kopi cia BBI ĩno ndiĩ ndaigua niĩ ndaigua na nĩ mũkĩgweta no igoti nĩ rĩakire wega mũno nĩ gũteanĩria
Susan werekeire ku? Githwira. Ukoragwo mwena uriku? Mwena Murang'a. Aha, Murang'a ha. Saba. Thank you muno. Mwega. Wĩ mwega? Nĩ wakua njogo yo kana nĩkĩ? Nĩ ya kwendia kana nĩ ya? Nĩ ya kũrĩa watwerera? Mwena ũrĩkũ? Mwena wa Wĩteithie. Maitũ igoti mũthenya wa ira nĩ rĩrakorirwo rĩgĩteanĩria mũtaratara wa gũcenjia gatiba wa BBI. Igoti rĩkiuga nĩ mũtaratara ũcio nĩ ũragararia mawatho. We ũndũ ũcio ũrawoya atĩa? Tuona tutimio tondũ ndona tutionete maratathi macio. Tutimio tondũ tutionete na maratathi macio. Na tutitwarire. Na gũtirĩ kĩndũ na kĩnini o wĩkĩgie kĩrĩa kĩrĩ thĩinĩ wa BBI. Andũ o nĩ mawĩra gũtikĩrĩ. Gũtirĩ mawĩra. Na tũrehere nginya matũreheire indo ta cia mĩtĩ ũguo ya gũkĩrĩa. Nĩ tuona tarĩ o mbeca maraitanga. Koguo we ndĩrona kĩgunio gĩothe kĩa BBI. Itũ rĩraturwo wega biũ. Ũngĩenda hihi no wende hihi BBI ĩcokio na njĩra ĩngĩ ĩrũmĩrĩre watho kana hihi woni waku nĩ ũrĩkũ? Nĩ ĩcokerwo rĩngĩ. Nĩ maũndũ marĩkũ ũngĩenda mũno ĩgĩcokerwo makorwo makĩrorwo? Nĩ maũndũ ma gũteithia nginya bũrũri. Nĩ andũ a kuongerera andũ a marakĩongerera. Andũ aya aitĩ cia mbunge? Wauga wĩtagwo atĩa? Teresia Wairimũ. Teresia Wairimũ. Thank you mũno. Ũkĩgeithania wakinya wĩra atĩ wĩteithie. Gũkĩra tuĩkagia rathiĩ wa kũrĩa. No itua rĩu rĩa igoti nĩ rĩtũkenetie, reke tuge nĩ rĩtũkenetie tondũ igoti ndũĩ nĩrĩo rĩikagia kanua harĩa tũtangĩkinyia. Na nĩ rĩragĩikirie tondũ reke tuge tũtingĩranyitire kĩndũ tũtarĩ tuona mbaru, ona tũtingĩraugire yes tũtarĩ twamĩona. Na rĩu tũngĩgĩtuĩka rĩu arĩa tũngĩtĩkia nĩ marakararania rĩ, ũgakĩigua ũyũ arauga no, ũyũ arauga yes, na nĩ atongoria itũ ũyũ ũngĩrũmĩrĩra ũrĩ mũno nĩ atongoria itũ. Koguo itua rĩa igoti nĩ rĩragũkenirie? Itua rĩu rĩtũkenetie mũno na tũkauga ona nĩũĩ no ũhinyĩrĩrie mũndũ ihinda inene, no nake Ngai nĩ okaga. Tũrona tarĩ mũraika ũrokire kũgerera igoti tondũ hihi hinya warĩa hihi kana witũ nĩ ũragĩte kũiguo. Hinya wanyu nĩ ũragĩte ũraiguo nĩ igoti? Ĩni tondũ rĩu rĩ, ta rĩu hĩndĩ ĩrĩa BBI yatwaragwo thĩinĩ wa kaũntĩ nĩ yathire na ĩkĩhĩtũka. No yahĩtũka ona ma-MCA aitũ twamoria mweka ũguo nĩkĩ na ithuĩ tiguo tũngĩrendire. Matiahotaga gũtũhe anja ĩna kĩguni atĩ matwĩre matua itua rĩu nĩ ũndũ wa ũndũ fulani. Na twĩ gũkũ nĩ kaũntĩ ya Murang'a, ĩno nĩ stage ya Keno, na rĩu ndĩrenda kwamba kwaria na ndereba wa ngari ĩno. Na ndereba ici nĩ ngari cia gũthiĩ Kĩgumo, nĩ Kĩgumo Sacco, maruta wĩra mwega mũno. Tũkĩenda twaranĩrie na ndereba wa ngari ĩno, atwĩre wĩtagwo atĩa ndereba? Wĩtagwo Mũhaa wa Gĩthembe. Mũhaa wa Gĩthembe kuma kũrĩa Kahumbu. Na nĩ ngenetio mũno nĩ igoti nĩ gũtua cira na mana kĩhoto na waragania. Angĩkorwo BBI nĩ njega, ona igoti nĩ rĩngĩratwĩrire gũtirĩ mawatho magararĩtwo, koguo tũrareheirwo kĩndũ kiunĩirwo watho. Arĩa maikarĩire BBI thĩ mamĩikarĩre oro rĩngĩ, macokie cira riko mamĩikarĩire thĩ nĩgetha mahĩtia macio meho manini. Otherwise ndingiuga igoti nĩ rĩrahĩtirie, igoti rĩrekire ũrĩa watho wa bũrũri ũyũ ugĩte. Koguo ndingĩona arĩ ũru, ona mahetwo mweka wa gũcokia cira riko hatirĩ thĩna, no yũke ĩ kĩndũ gĩkũguna Wanjikũ. Wanjikũ nĩwe mũingĩ bũrũri ũyũ na ena thĩna, na mbere ona ya kũrora maũndũ mau mothe rĩ, kwĩna korona matiratũteithia, no nĩ marenda gũtũrehere BBI tũgwe kĩwanja. Koguo na igoti ndingĩrĩraumu, ona ndingiuga arĩa maturĩte BBI nĩ oru. Angĩkorwo nĩ kĩndũ kĩega marenda kũrehere bũrũri, gĩikarĩrwo thĩ wega na mathugunda mega, tũreherwo kĩndũ gĩgũtũteithia. Na thengio gũkĩte kaũntĩ-inĩ ya Murang'a, na ngĩkũrehera maũndũ maya ĩmwe kwa ĩmwe. Niĩ njĩtagwo Moses Kanyira. Rũgama. Moses. Ũcio mũirũ ta nyina. Nĩ riboti njega ĩyo mũno, gũtuonia mawoni ma mũingĩ
ohoro wegie riboti ya BBI o mugwiciria ni marakenerera muno itua riu nie makire muno wa maitha ndarigwo hari maundu makoretwo makerwo ground ni tofauti kuguo maundu no marerio Nairobi na makohi andu aria mari gicagi matire tiguo marona kiguo mundu akiuga BBI ndare ameona ungiuga ationire gakobi thimu-ini ungiakauga maundu maria mari BBI ni ti maundu magire ukoma makirumirwo tondu riu bururi wina mathina ni kuonia ati ti undu wagire ukorwo gikirirwo muno kwa ihinda riri na kuu ni kuria Keno Murang'a na nini iwa giwa ku Gikuyu TV kihoto mwanya na fitina mwanya gutire wadana wa mugongo na gutire mwana na riana ugo tuga kuguo tugugo tugithii matura-ini tondu mururi wa Mugikuyu ni kuga atia turenda kuhekanya twamahenda ka 11 kumathikiriria na ngagicokeria ngatho andu a kuria kaunti ya Murang'a ni undu wa gukorwo magikiaria wa maitha nimekire wega muno na ni thengio muno agikorwo wi muikari wa Murang'a urutire mawoni maku ni matie nikio twamuhenda gika icio na no tuma Murang'a no cijokire guthie hari muini urakaite muno wa miaka mingi tagwo Moses Wanyoike wa Muthithi Komesha na ne twagitindania rugano ni ndiraruhariria twatindania mubunge wa Kigumo tondu mundu gwitwo Moses Wanyoike ari akoragwo handu hetagwo githungui gatura getagwo Kariko Kariko kari wodi etagwo Muthithi na Muthithi iri gicigo-ini kia bunge kia Kigumo na Kigumo iri kaunti-ini ya Murang'a kuguo ni twatindania nao na ngacokeria mheshimiwa wa Ngare wa Mwaniki ni mubunge wa Kigumo tondu ni araiyukirie mundu gwitwo Moses Wanyoike ndirekite rugano ru thiini wa YouTube channel yakwa na no ruguri guku Gikuyu TV ni turokarora muthenya wa rucio ni tukumarehera na auga Moses Wanyoike no kinyakirwo nyumba tondu Moses Wanyoike arakoma kanyumba ka gwiciria ni ta ka fiti 10 nta 5 by 10 kanini muno no kwara ikara ni karaura mena mutumia wake ukuguo tukamucokeria ngatho tondu ni araiyukirie na akiuga ni akwakirwo nyumba na iguru riguo itura ritire thitima ritirari mai na ritirari barabara ni akiugire thitima ona mai mambirie gwikwo muthi na gwikirwo thitima ni ciambiriirie gwikirwo andu a Kenya Power mauma kuo na nyumba ni gwikwo na hau igwa andu a thiku ici makiuga atiriri abana cheza na watu wa mohoro no wega wira witu koragwo kumurika nigetha na watongoria magakeingirira makanyita itemi riao na nikio Gikuyu TV Gikuyu TV ni wera-ini ya mbere gutigirira ati Mukenya tuthikinya matura-ini na kuri hindi ndikagira mohoro kau hao ja makiruga kwana tukiuga ni Moses Kanyine na wa maitha wa Njoroge twathomera mohoro machini yetu gurina technology iria iguko Gikuyu TV tuthomagira mohoro kwa oja niguo tuthina mbere haya thogora wa maguta ma beturu ni ukuongerereka kuma thaa thita cia utuku wa umuthi nao ni kuga Kenya o ringi riu marikie muhuko-ini yao okone muhuko wa shati marikie harikari kiu tondu maguta maya makuongererwo na ciringi 3 na thendi 55 maguta ma beturu nimo megukorwo makiongererwo no maguta ma dithuru na maria matawa matirongererwo thogora meguthie na mbere na kwendio na thogora o uria uri kuo uguo ni kuga ni aria mahuthagira ngari cia beturu na ni waingi nio manyitwo hau ni gutha na maguta maya wa maitha mongererwo rita nguciria ria gatatu hari mieri 2 hari mieri 3 uguo ni kuonania hari mieri ina mogero maita matatu ntakuga o mweri maguta ni marongererwo maitha hindi ingi mongereirwo na ciringi anga 7 riu ningi ni ciringi 3 na tumeciragia maguta mongererwo no aria mena ngari marahutika no gucokaga Akenya othe ukorwo wina ngari wina ki agikorwo nduri thogora wa ngari kana fare ikongererwo nayo o maithana kira kimakagia ni tweretwo Kenya ndio ni tugutwirie ni gwikarora no tuguthii kinya kuria Turukana tweragwo kuri ngamia wanu ngamia tukagamia ici tari cia kameka maguta tukiigua horo ucio
tukiugia te wa maitha ti gukiuga atiriri aciara mwaki muguke ugire na uguo yongithagia giciara mwaki ni kuga ati o kiria giaciara uri muciari ona kana nyamo niguo mugikwe ugaga yaciara mwaki no uguo yongithagia ni kuga kiria gioka okioyago tugithi na mbere ni atiriri mbura nene rathi na mbere na guthandana icigo-ini ngurani bururi-ini muingi uria wikaraga hakuhi na njũĩ na kuria kugumagirwo ni muiyũro wa maĩ na matuĩka kaunti-ini ya Murang'a no uthiĩte na mbere kwĩrwo uthie na mbere kwĩmenyerera makiria na kurora mbura ĩno tondu ĩno nĩ mbura ĩrĩa ĩtuĩkaga ĩraura ĩhengete ndungu na migogo na gũgagĩtuĩka atĩ mbura ĩroke hehengete maũndũ ta thaga na mũnga. Rũhonge rwa ũrathi wa rĩera Murang'a nĩruo rũtongoretio nĩ Paul Mũrage na rwa gũthaitĩra mogwati rũtongoretio nĩ Bilha Wanjikũ nĩruo rũrutire mũkana ũyũ ta ũrĩa Wambui wa Icũgũ aratarĩria. Kĩmera kĩa mbura nene gũkũ bũrũri-inĩ kaunti ya Murang'a nĩ imwe andũ magomagĩrwo na njĩra nene nĩ matuĩka mĩgũnda ya arĩa maikaraga hũgũrũ-inĩ cia njũĩ nene igathererio nĩ maĩ na kuona matuĩka maya macũngagĩrĩria ikuũ hathara na gũtiga andũ marĩ ahoi rĩu arĩa maikaraga kũndũ ta gũkũ nĩ marutĩrwo mũkana wa gũthama nĩ rũhonge rwa ũrathi wa rĩera. Gũkũ gwitũ nĩ kũrĩ kũndũ kwĩ barabara kwĩ njĩra kwĩ kũndũ kũgĩa matuĩka na nĩ ngũria andũ maikara ĩrĩa-inĩ icio magerie kwehera kũu tondũ mbura ĩno yũkĩte nĩ mbura nene mũno na mahota kuona maũndũ matarĩ mega tondũ meteorological services nĩ makoretwo magĩũka kũrora na njĩra nene na nĩ tuthiaga tũkĩ-advice-aga nginya ona andũ aitũ kũrĩa kwĩna dangers cia matuĩka na ta rĩu tondũ twĩ mũcimu-inĩ wa mbura na nĩ gũkorwo bado nĩtũrerwo no mbura no ĩgũthiĩ na mbere na njĩra nene nĩ tũkũria arĩa me areas iria ciratuĩka cina no cigũmĩrwo nĩ matuĩka ma move to higher grounds to ensure safety. Na kuona arĩa mahutagio nĩ thĩna ũyũ maticokaga kũririkanwo bengi nene ya thĩ ĩrĩ na itanya rĩa kũheaga thirikari ya bũrũri kĩgĩna kĩrĩa kĩrĩgayagĩrwo kaunti 8 iria igũmagĩrwo nĩ mathĩna ta maya na mogwati mangĩ maingĩ. Thirikari nĩ ĩcagũrĩte kaunti 8 nĩgetha ciambĩrĩrie ta icio cia mbere gũthondeka plani ĩno na nĩgetha mbeca iria ciheanĩtwo nĩ World Bank cihote kuma na njĩra njega na ina accountability na ihote gũteithia mũingĩ kũ-elevate suffering hingo ĩrĩa mĩtino yoimĩra kuma kũrĩa kũrĩ National Treasury. Kaunti ya Murang'a nĩ ĩmwe ya kaunti ĩrĩa ĩgũteithĩka na maabitha a borithi kuma honge itiganĩte makoretwo marĩ kĩgomano-inĩ gĩa kwarĩrĩra kũiguanĩra na kũhetũkia kĩgĩna kĩrĩa thirikari ya kaunti ya Murang'a ĩrĩthukagĩrwo nĩ thirikari nene kĩa gũtangĩkĩra mathĩna na mogwati o mothe. Tũkoretwo tũrĩ na workshop ya gũthondeka County Emergency Operation Plan o iria ĩrĩ requirement ya National Treasury nĩgetha ĩteithĩrĩrie counties kũhota kũhũrana na mĩtino na njĩra ĩna ũigĩrĩrĩki na njĩra ĩkũnyihia kũnyamarĩka kana gũthĩnĩka kwa mũingĩ wa Murang'a. Nao ajumbe a kamĩtĩ ĩgiĩ ũgai wa kĩgĩna mbunge-inĩ ya Murang'a makĩranĩra kũhetũkia kĩgĩna gĩkĩ kĩngĩgakinyanĩra naguo mũingĩ ũteithĩke. Niĩ ndũgamĩrĩire County Assembly tondũ document ĩno twarĩkia nayo twathondeka the SOPs nĩ tũgũcoka tũcitware thĩinĩ wa County Assembly nĩgetha ciregistrĩtwo ũtuĩke watho nĩgetha ĩtuĩke county wide acceptable yatukanio na county iria ingĩ ĩthiĩ thĩinĩ wa NERP ĩrĩa ya 2020 ĩrĩa ĩgũcombine document icio ciothe nĩgetha to access funding ĩyo. Iribotira mohoro ma Gĩkũyũ TV njĩtagwo Wambui wa Icũgũ. Na tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ aikari arĩa mahũthagĩra barabara ya Kĩmunyũrũ gũthiĩ Embaringo gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kieni kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ rĩu nĩ marũrũnganĩte makĩmenereria gũthũkanga kwa barabara ĩyo na arĩa maugĩte rĩu nĩ maritũhĩirie mĩtũrĩre na o rĩrĩ mbura nene ĩkoretwo ĩranĩte nĩ hĩndĩ na hĩ mwena ũcio.
magana maya maikarire marorota mubunge wao Kanini Kega nigukorwa amatiganirie magitariria uria magetha mao makoretwo magibuthira migunda-ini ni wagi wa njira cia riumiriro. Muigai wa Gathungu ni aratambure kana Muigai wa Gathungu ni arakorwa agitumenyithia ici gwita barabara na mathege na niguo gwiturura makaya mao. Aikari a itura ria Kemunyuru gicigo-ini kia ubunge gia Kieni maroiga miaka Karundo matwaire na rwimbo rwa guthukanga gwa barabara ino ya kuma Kimunyuru na iria icokete koimirira itura ria Ebaringo. Maroiga matwaire maheagwo ciraniro itakinyanagira na riu makauga ciaigana ni ciaigana makienda mubunge wao Kanini Kega gukorwa kigiririka na gukorwa agitangikira makaya mao. Chinda yetu ni barabara hii imekuwa baya kabisa, na tumejaribu kuambia wale wanatusimamia kuhusu hii barabara watutengenezee, hawasikii. Sasa kutoka jana kuna magari tulikuwa hapa tunatoa viazi, malori kulikuwa kumekwama malori kama 10 na viazi inatoka pande hii, kitunguu kinatoka pande hii, na pia hii barabara ni busy sana, lakini hata kupita gari kupitana hapa ni shinda. Tunagojea gari iende kama kilomita 1 iondokee ile ingine. Sasa tumeshindwa na tumesema hakuna tena kuvumilia. Lazima waje wafanye hii barabara first aid, waache kutuambia iko na contractor, na contractor mahali yako mahali inaitwa Endarasha huko Bele. Na hata huyo Shaina anasema ati hakuna pesa. Mashini zake zote ameweka. Sasa tunashindwa sisi ni wakina nani. Kwa hivyo tunataka kumwambia Kanini ajue vile tutasaidika, kwa sababu hatutatoka hapa, tutatoka hapa tukiona lori za mawe. Hii barabara iko hapa tangu wakati wa mheshimiwa Nderitu Gachagua ndio iliwekwa mara ya mwisho. Hata grading haijawekwa. Tunajua wakati ujenzi wa barabara unapojengwa, hata kama ni huku Atuka, kuna road maintenance engineers and even contractor in charge. Anafaa kuwa ana maintain hii barabara. Now then tukingoja rami huko. Hatuwezi kugoja rami, tunataka maram. Tuwekewe maram. Hii barabara ni very potential. Ngari cia kumeria magetha ma migunda nacio koratweka ikoretwo igithianirira barabara-ini ino ikwamite, ndeto iria marauga iracungiriria magetha mao gubuthira migunda na gutaririra hathara nene amu matire na wiki ungi. Gari asubuhi na mapema kama huyo mzee vile amesema, kuna gari ya shule ambayo ilikuwa imeanguka pale asubuhi. So wakazi wa huku waliamshwa na duru. Watu walikuwa wanapiga duru kwa sababu hao watoto waende waokolewe. Kutoka hapo gari ingine tena nayo ndio hiyo ikaingia kwa mtaro. So tunashindwa, kwani huyu mbunge wetu kazi yake ni ipi? Cause anasema barabara amejenga huku Kieni. So tunashindwa hizi barabara ni zipi ambao wamezijenga huku kwetu Kieni. Tangu saa 12 nilikuja huko kupima maziwa na gari tu inasimama pale. Kwa vile mnaona hata gari ya shule ni sisi tulipiga duru tangu saa hiyo. Saa 11 hatuwezi lete maziwa. Tumeambiwa tupeleke maziwa na huko juu kwa miguu. Kama miaka 20 tulikuwa tunafanya hiyo kazi ya kupeleka maziwa na mkono hivi. Upeleka usukume lori, wengine wa huko chini wasukume wapeleke mpaka junction. Na saa hii tumerudia hiyo. Mimi kwanza ni chocho. Tangu asubuhi sijawahi kunywa hata chai kikombe. Ni hii chinda ya barabara. Geria ria nyumba itu ya mohoro ria kwaraniria na mubunge wa gicigo giki niriringite ihiga, kuona nginya ndagika ya guthie riera-ini ndanakorwo acoketie thimu citu. Mimi nataka kusema akuja atengeneze barabara hii badala ya tusikia ate mtu amekufa. Na watu wamekufia ile mlima ile mmekuja mmeiona pale ile mlima. Watu wengi wanakufia kila wiki. Kuna watu wamekufa huko. Na saa hii hapa ni mahali tu tunaona ni kifo tu inagojewa. Lakini tumesema leo badala kifo ikuje tuseme mbele. Jaribu kutafuta usaidizi hapa na pale. Wale wanatusaidia ni sisi kwa sisi. Sururu na kijiko. Saidi hapa hata tinga hatujui ni nini. Hatujaiona. Tunaonaga ikilima huko, ingine imepakiwa huko, tunaona ingine sijui inaenda pande gani. Labda kuna gari ya shule tumeona pale watoto. Watoto wa shule, mimi kwanza kwangu ni hapa, chamba yangu ni hapa. Naitwa Andrew Mambo, msikie vizuri. Ni mimi niliokoa watoto wa shule pale. Niliitwa na nduru tukiwa na wazazi, na hawa wazazi wale watu tulikuwa tumeleta maziwa hapa, tukawaokoa. Zaidi ya hapo
Kuna watoto wengine walikuwa wa shule ya Ida Kataragwa, gari ilikuwa nakuja kuwachukua hapa. Walimalizikia hapa river Ngaringiru. Kihuhira mũrũri wa Mũgĩkũyũ njĩtagwo Mũigai wa Gathũngo. Rĩu kũrĩ hĩndĩ mũndũ arauga mbere ya ndarama nĩ mayũ metagwo mandaco ma mohoro. Mandaco rĩ to mandaco ma maũndũ marĩa andũ magĩkorwo makiuga hapa kure kũrĩ kinya mandaco ma mohoro. Tuge wa maitha thikũ ici ena mandaco ma mohoro tondũ kũrĩ marĩtwa wa maitha marĩ kuo matha ici matarĩ kuo hĩndĩ ĩyo. Aiguaga tukiuga gũtiarĩ internet nĩ tuokire tũgĩthondeka rĩtwa nenda cia kĩrĩu gũtiarĩ Slay Queen gũtiarĩ Slay King Slay Queen le Slay King le nĩ hĩ andũ metagwo sponsor metagwo Kĩmondori. Slay Queen nĩ mwengio kanyarare. Slay Queen na nĩ dictionary ndĩrandĩka ĩreta Slay Queen mwengio kanyarare. Mwengio nĩ rĩtwa rĩa mũirĩtu na kaingĩ rĩhũthagĩrwo kũndũ ta Kĩrĩnyaga na kũrĩa kũngĩ ona Gĩkũyũ-inĩ rĩahũthagĩrwo atumia atene maugaga ũcio nĩ mwengio wake kuga nĩ girlfriend ya mũndũ. So rĩu mwengio kanyarare nĩ atĩ Slay Queen andũ makĩmũtarĩria matimũtaragia na njĩra njega ta ya kũmũnyenya. So nĩkĩo tondũ ti njĩra njega ĩhũthĩkaga rĩ nĩkĩo mwengio kanyarare. Kanyarare nĩ kũnyararwo. So Slay Queen na Gĩkũyũ kĩarĩu kĩrĩa tũrataũra nĩ mwengio kanyarare. Mũthenya wa rũciũ ndigagĩkwĩra Friday ndigagĩkwĩra Slay King no no ndagĩkwĩra sponsor nĩ Kĩmondori. Tũgĩthiĩ na mbere na atongoria nĩ mathingatĩtwo kũrũgamagĩrĩra mĩtaratara ĩrĩa yagĩrĩire na njĩra ya gũkuruhanagia mũingĩ na bũrũri hĩndĩ ciothe marĩ na muoroto wa kwenda mogarũrũku ma gatiba. Na rĩtana rĩrĩ rĩkĩrutĩtwo nĩ wakiri Edward Mũrĩu ũrĩa ugĩte mogarũrũku ma gatiba mabataire gũkorwo marĩa maraguna mũingĩ. Ihinda-inĩ rĩu nĩ augĩte mweke wa gũcokia cira riko wĩgiĩ itua rĩrĩa rĩrakorirwo rĩkĩrekererio rĩa igoti na kuoya no rĩkorwo rĩkĩoya ihinda iraya ũndũ ũrĩa ũngĩcũngĩrĩria gĩthurano gĩa kura ya mawoni kwaga gũtabanio. Na watho wa katiba 2010 kĩũria nĩ gĩkĩ nĩa kana nũ wagĩrĩirwo gũkorwo agĩcenjia watho. Tũngĩrora article 256, 255, 256, tũrĩkĩra 257. Article 256 ihete watho gĩtũ gĩtagwo parliament nĩyo gĩtĩ kĩa mbere mahetwo watho kana mahetwo rũtha rwa kũhota kũrongoreria kana hihi gũcenjia katiba. Article 256 ĩgathiĩ na mbere kũiga he kĩndũ gĩtagwo popular initiative ni muingi wa gathagu ati no ukire no thie no wethe cinche milioni imwe na mahote gucenjia katiba igaitariria uria wothe magiruruko magika no BBI ndiarumireire watho ucio tondu ona igoti ni roigire clearly that initiative ino is not parliamentary. Niracokero iga initiative ino the popular initiative ino ni ya Uhuru wa Kenyatta na mundu gwetwo Raila Amolo Odinga. Aria maratindika horo wa BBI mena rutha mathii kuto appeal na nigetha hihi maundu maria maratuo ni igoti riri ya High Court moreka hihi no mahote gukorwo makiberegenywo kana hiyo na macokerio BBI mathii nao na mbere ona mangire mo hau hena watho ati no mathii ya Supreme Court no umane atiriri ririkana tuatho witũ nĩ ugĩte atĩ watho wa ũndũ ũcio wĩgiĩ gũthiĩ court of appeal nĩ ũgũkorwo ũkĩrĩa kahinda na watho witũ katiba yugĩte atĩrĩrĩ
ndũngĩcenjia watho mwaka ũmwe mbere ya ithurano na watho ũcio ũhũthĩke. BBI ĩno nĩ ĩratengeretio na ihenya inene mũno tondu irenda yuke ingĩrio nigetha ikorwo ni ĩrahũthĩka gĩthurano gĩa 2022 nao no mahitia mabarokera watho ũracenjio no gatengerio mũno tondu mahinda ti mega na nĩgĩo ndĩrona ona mathiĩ kũta papiro nĩ megwĩka wega no mahinda ũrĩa BBI ĩrabangĩtwo gũtingĩthio ũguo tondu ndĩgũkiuga atĩ ona hihi kũngĩtuĩka watho ũcio wothe wa BBI nĩ watuĩka ti mwega kana watuĩka nĩ mwega no thiĩ na mbere. Ririkana atĩ cira ũcio ndũngĩrĩka mbere ya August 2021 na kwoguo referendum ĩgĩthiĩ past August 2021 nĩ kuuga watho ũcio ndũngĩhũthĩka in August 2022 hĩndĩ ya twĩna ithurano cia general elections. Nĩ ndereti ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere mawoni makĩrutagwo igũrũ wa itua rĩa igoti rĩa BBI. Na gũgĩtuĩka wakiri ũragĩtarĩria na ũrĩa mũingĩ ũgũgĩkĩarĩria mũthĩ tuona mũndũ wa maũndũ mangĩ kĩwatho na mũingĩ kwĩna kubalance mawakiri arĩa ataramu wa watho marauga atĩa hihi na ũguo mũingĩ ũrauga atĩa na kĩguo twagĩkĩra mwĩroreri wa Gĩkũyũ TV hapa ndipo na nĩguo mũthenya wa mũthĩ kuma thigũkũ ya Aithĩramu kana Akenya adini ya Gĩithĩramu gũkũngũĩra Eid Fitri. No ithuĩ tũkiuma wĩra no tũgĩkĩendithĩrie Aithĩramu othe. Na menya twĩna ũmwe witũ tũthoma nake mohoro Saidi etagwo Sophia Saidi. Sophia Saidi ndio akiita Kamrembo ga Gĩkũyũ TV na arauga mtanizoea mtanizoea tushakuzoea kutoka maendera thigũkũ njega nĩ etagwo mũndũ ameraga Eid Mubarak. Haya na rĩu rĩ nĩ gũkorwo ĩgĩtũtirihĩra na nĩ tukiuma iki twĩna mũgeni ona nĩ tũrona mũgeni tũgĩte mũgeni ũngĩ tukoragwo na Susan Kibe gũtũtaũra na njĩra ya ciĩko na twĩna mũgeni ũngĩ tũrĩkoragwo nake magĩteithĩrĩria na Susan Kibe aretwo Zipora wa Mwangi. Haya na egũteka rĩrĩa nĩ na ũruĩ no gwĩkenera ũkũnũ gwĩkenera ndona kinya gacari karwa kamagĩũka na cũcũ wa Gĩkandu nĩndĩramonete na tũgekenera mũno na tũrĩkoragwo nao gũkũ gwa Gĩkũyũ TV. Gĩkũyũ TV gũtirĩ mwagwetigĩte na nja rĩu hĩndĩ ĩyo ĩngĩ nĩ twarĩtie tũkauga atĩrĩrĩ inyuĩ mũragĩetha andũ aya rĩ tawe na kijana ya Sonko na gũkũ anga mũrĩ ingĩ mũtarĩ andũ kana tondũ harĩ we kijana ya Sonko atĩ nĩ wamenya atĩ no njĩtĩkĩrĩtie ngakorwo ngĩkĩmenya no kũhinywo ũrĩ ina process na nĩ wega I wish you well. Thank you. Na harĩ kijana ya Sonko ũcio ndarĩ ũcio nĩ njũĩ ndĩrĩ wewe atĩa atũrehagĩra rege mũthenya ũcio na nĩwe ũrĩ cameraman witũ mũthenya ũmũthĩ na etaga Jamie Kid show yake ya rege hambagĩria na nĩgũkorwo arĩ mwaki thaa 4 kinya thaa 7 na rĩu andũ ta acio rĩ na tũkiugĩte ona toto ndiũĩ kana wambũiga icũgũ andũ moragia kana nĩ mũigai rĩu wenda kũreta hĩrĩ kĩndũ gĩtagwo hate speech tondũ gũtuĩka mũigai ekĩra katai karendi wambũi wa icũgũ hau na kakuo itũngĩ gĩkĩ nake karĩ na mũhĩndĩ magĩkĩra ũndũ ũmwe nĩ kuonania nĩ unawashuku kakũrathiĩ atĩa nĩ kĩũria gũcio no gwĩka hinya gũthondeka show na tũrĩthiaga tũkĩmathuthuragia no gũkũndenia mũnjĩtaga mzae nĩ mzae mũnjĩtaga na kĩwega kana nĩ matharau kĩwega. Haya rĩu mwanake rĩ twarĩtie andũ makĩhikania na makahikania ho nderetie uma kana andũ maikaire atĩa mũndũ akĩhikania agĩrĩire gũkorwo akĩrora no ũramũhikia ukamenya atĩrĩrĩ
kwa muhano riu eko kuhikio ni Jamaican kid ukamba kumenya kwao niku andu ao mahana atia tondu ni kwari mundu magakihikania gacoka mutumia agakiagwo na athi kwandikithia borithi ndaramenya ritwa riake arahurira sister yake ai Wambui hiyo sister ta ritwa riake riu muthenya wa ira supermarket imwe guku muciini wa Nairobi reke andu matheke reke andu mekenere mwanake ri mwiritu ri na nikio kwiragwo wendo ni uriru na wendo ndutaurikaga andu makauga wendo ni urimu angi makauga wendo ni ubugugi andu makauga ati mationa answer mwanake makenda na mwiritu na mwiritu ucio ndiramutiire muno we ari wira guku Nairobi no kada amitigire gicagi tondu ndekire ona maweka we agiuka guthukuma na aramwira atiriri mundu wakwa riu ugiuke Nairobi ukimenye kuria njikaraga na twicirie tungiteithania riu eta mwanake ni eta mwanake ni ukimenye kuria ikaraga ona hau tuthiete wega riu okari ona iragai boyfriend cianyu kana iyo ona atumia makira thuri yao ugithi Nairobi kana andu ri kiraga tai wega fange uko we sawa ndu wa mbure no ri arecirie Nairobi ri ona kuri matoro barabara cia Nairobi arekirire na wega ti nguo atari arekira gahuti arekira overall arako no on hakuhia kuweka bagara guthi gutua thara Nairobi niki mwanake riu okadi supermarket ni handu ndirari akinya supermarket mena mundu wake ri mundu wake ni arenda guthie mbere ona mundu arenda guthie mbere utonde mundu mutheru riu muiritu murata wiri ndanenda kumuonia ati ndaneka wega nyangamba kuda ma makuni uninire kauma na kanyota bana nyota muiritu araba araingira supermarket mbere aingira ri mwanake ndaragiuka kiria ndayuka faster amumete thutha ndakorere supermarket tondu riri amenyete gicagi ringi kwa arona hau mugate iria cukari bashani cibe kibiriti ukoma riu arokire arona tari capital city ya indo supermarket yari uko indo kari gukura ikuraga kane gani riu arambire kurugama murango-ini uguo riu muire tumurata ndakingia na ku thinde enda kurona thutha arenda uria murumirire mwanake wake ri aracoka na haha thi makuru-ini araruta gambuti arashiga haha akigira supermarket aracoka ugu athi guthimwa rauga ati arori we mzee tondu ti munini no ni uri humbite mzee pitia hapa tuangalie kipimo chako auga mimi niko na kilo 60 alero hivi tunaenda tuguthime tuone kawe sawa kiki ikiri ya ile temperature zimishia rugari riu ri airia inamiriri uguo kumbe aruta gambuti tondu reciria ni riri nira guku na irothi ati andu aingi wacera kwao ri no kinyo rute irato ige marango-ini riu arakingira kuria ri andu othe no andu othe tondu riu no akimenya gambuti ri na ni kwa hiuha ri hatiuka kaundu kega riu aingira kuria ri ndarora mundu wake ararigwo ni atia guguthie arauga no ana Wambui ni supermarket ni nene Wambui wakwa riu supermarket ni kwa tuge kolore ata korathie mundu aingira ndari iratu na magoro matiraruta kamuru kahoreri Wambui ugararuta abari ana thimu Wambui oya nejanie wiko wabide de kono kagiko nikyo na guogo ndauga terere Wambui Wambui
Kiri undu tangaje etagwo Moses Kanyira getagwo Gatoro Kohoro. Riu ndikiuĩ kana nĩ maragĩcokire kuonana Wambui na mwanake na ndanagĩtwĩra mwanake ũcio nĩ wa kuma mwena ũrĩkũ. Rĩu tũtirĩ ũndũ tangaje, reke tũtirĩhĩre hau mohoro maitũ ma Gĩkũyũ TV thaa ĩmwe. Niĩ njĩtagwo Wamaitha wa Njoroge na tũgũkorwo tũkĩnyitanĩra nawe kiumia gĩũkĩte nĩguo tũkũmenyithie mohoro torĩa magũkorwo mahanĩkĩte. Nyuma hamwe na Moses Kanyira na niĩ njĩtagwo Wamaitha wa Njoroge. Friday yaku ikiagirire tucemanie kiumia giukite. Aboi